Mũcemanio wa gĩkĩro kĩa igũrũ gatagatĩ ka Minista wa Ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki na mũrũnũwe wa bũrũri wa Somalia Mohamed Ahmed Sheikh ũrĩa waharĩrĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi tarĩki 15 mweri wa gatano nĩguo wathugundire rĩciria rĩa kũhingũra mĩhaka gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mĩhaka ĩno yahingirwo mĩaka 12 mĩthiru nĩ President Mwai wa Kibaki nĩguo kũng'ethanĩra na itoi cia Al-Shabaab iria ciakungĩtie ũtoi wao bũrũri-inĩ na kũrehe njũgitano birigicani-inĩ ĩrĩa yananagio Operation Linda Nchi. Mĩario gatagatĩ ga Kindiki na Ahmed Sheikh yaiguithanirie mĩhaka ĩno ĩhingũrwo na matĩna na mũhaka wa mbere ũrarĩ ũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa Bulahawa kaunti-inĩ ya Mandera thĩinĩ wa thikũ 30 iria ciainĩkagĩrĩra tarĩki 1 mweri ũyũ thutha wa ũiguano. Mũhaka wa kerĩ ũrarĩ ũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa Liboi kaunti-inĩ ya Garissa thutha wa thikũ 60, rĩrĩ wa gatatũ ũrarĩ ũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa Kiunga kaunti-inĩ ya Lamu thĩinĩ wa thikũ 90. Ĩndĩ mĩbango ĩno nĩ ĩigĩtwo keheri-inĩ kũrũmĩrĩra njũgitano na ũcogothi wa itoi cia Al-Shabaab iria ciakĩrĩirie tharĩkĩra matukũ-inĩ aya na gũtiga andũ kĩhĩri makuĩte kaunti-inĩ cia Lamu, Mandera, Garissa na Wajir. Na tondũ kwĩgita ti guoya, Minista Kindiki oigĩte mũbango wa kũhingũra mĩhaka ĩno ũgũtĩrio nginya rĩrĩa thirikari ĩkũrĩkia mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na itoi ici na gũtigĩrĩra mĩanya yothe iria iracemera nĩ mĩhinge. Hatutarudi nyuma katika huo mpango, tutaendelea, lakini kwa sasa kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani, tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu. Mweri-inĩ wa gatandatũ ũrĩa ũrathirire nĩguo itoi cia Al-Shabaab irakĩrĩirie tharĩkĩra na kũraga makĩria ya andũ 20 thĩinĩ wa thikũ 30. Tharĩkĩra ya mbere ya mweri wa gatandatũ yatabanirio tarĩki 3 itũũra-inĩ rĩa Orogale mwena wa Tarbaj kaunti-inĩ ya Wajir, kũrĩa itoi cioragire obithaa wa borithi wa Mohohio na gũthũkangia booster cia ũkinyanĩria na thutha ũcio gũtharĩkĩra mbathi 2 cia athii arĩa mahotire gwĩthara na nguraro cia rithathi. Tharĩkĩra ya kerĩ yatabanirio tarĩki 13 kũrĩa itoi ciategire nduthũki itũũra-inĩ rĩa Bothei mũhaka-inĩ wa Garissa na Lamu. Maabithaa 8 a mbirarũ cia KDF nĩ makuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki ĩyo. Tharĩkĩra ya gatatũ yatabanirio tarĩki 18 kũrĩa maabithaa 3 a mbirarũ moragirwo mũtitũ-inĩ wa Witu kaunti-inĩ ya Lamu na wangĩ 10 ya GSU kuma kambe ya Pandanguo magĩtigwo na nguraro njũru thutha wa tharĩkĩra ya nduthũki. Thikũ 3 thutha ũcio itoi ici nĩ cioragire andũ 3 hamwe nao maabithaa 2 a borithi thutha wa kwamba nduthũki barabara-inĩ ya Banisa gũthiĩ Ramu kaunti-inĩ ya Mandera. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ĩrĩa yatabanirio tarĩki 25 na ĩrĩa ĩtigĩte aikari aingĩ a kaunti ya Lamu na kĩmako na kĩeha yatabanirio matũũra-inĩ ma Salama na Juhudi kũrĩa andũ 5 moragirwo thutha wa kuohwo moko na magũrũ na makĩrengwo mĩtwe. Minista Kindiki ũrĩa ũkwaragia arĩ kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Dadaab augĩte kũrĩ na ethari ngũĩ marahũthĩra mweke wa gũcaria ũikaro bũrũri-inĩ kwagagia thayũ wa bũrũri na nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Kindiki oigĩte thirikari nĩyo ĩrĩtabaragĩra mĩbango ya ethari ngũĩ, kũmandĩkithia, kũmenya nĩ aigana na gũthũrima mĩgendere yao rĩrĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.